Shalom shalom mwĩroreri wa Anne Gachau Media, Wise Fighters o ũndũ ũmwe na Ngatho TV. Ngehoka wĩ thayũ kuma kwĩrĩgana na njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa wendo mũingĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere gũtuonia rĩrĩa tũkoretwo tũkĩmũrehera arata na ageni arĩa othe tũkoretwo tũgĩkũrehera. Mũthenya wa ũmũthĩ mĩtambo-inĩ twacokereria na our brother Sam nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũthomithia harĩa atigĩrĩire kiumia kĩu kĩrahĩtũkire, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno akorirwo agĩtũhingithia. No mbere ndaya nyambe ndĩmũrehe kamera-inĩ ambe atũgeithie, atwĩre kana ena thayũ kuma kwĩrĩgana, na kuma hau tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Asante. Ĩĩ. Ĩ thayũ thayũ. Ah, niĩ ndĩ thayũ. Nĩ mwene hinya ngũcokeria ngatho tondũ nĩwe watũma tũcemanie o rĩngĩ haha, tũkorwo tũgĩtaranĩria, tũgĩteretanga ici ciĩgiĩ ũthamaki. Ici Ĩtagwo ciĩgiĩ- watho na injiri kana nĩ wĩgiĩ? Nĩ watho na injiri, nĩ ũhoro wa watho na injiri, ũhoro wa ũhoro ũrĩa mwene hinya aririe na ũrĩa anarekeria arekio kana atũmwo arĩa manoka makarutĩra ũira, nĩguo ngoragwo ngĩkĩheana igũrũ rĩaguo. Ũguo karibuni sana ethikĩrĩria kana watazamaji. Tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrutana nĩ watazamaji na kũrĩ msikizaji. Kana ũrĩgua tũkwaria gĩthweri ũmũthĩ, no njũrire. Reke twarie Gĩkũyũ. Andũ nĩ mekũheo ũhoti wa kũigua rũthiomi ona rũngĩ, na arĩa rĩu twakĩaria Gĩkũyũ, ũrĩa wa gĩthweri rĩ, ndegũkĩigua na rwario rũu rwake. Rĩu rĩrĩa maheirwo atũmwo, maheirwo ũhoti wa kwaria na thiomi, mũndũ ũrĩa warĩ hau angĩkorwo nĩ Mũikamba warĩ hau, aiguaga mũndũ ũcio akĩaria Gĩikamba. Rĩu angĩkorwo arĩa nĩ Ayahudi, nĩ Aibirania, makĩaria Kĩyahudi rĩ, kana Kĩhibirania rĩ, Mũgĩkũyũ e hau amaiguaga makĩaria Gĩkũyũ. Koguo na ithuĩ tũkwaria Gĩkũyũ, mwĩthweri ũrĩa e harĩa kana mzungu rĩ, ndegũkĩigua ũguo tũraiga, ekũheo ũhoti wa kũigua na kĩrĩa rwario rũu tũrauga. Rwake. Wow. Njuge nĩ ngatho na itekwenda gũte mahinda rĩ, ndiũĩ kana andũ nĩ makwarĩirie, ndiũĩ kana kũrĩ na ciũria ũrĩtio, nĩgetha akorwo kwĩna ciũria twambe tũcokie ciũria. Ĩĩ. Andũ nĩ marangĩtie, nĩ mahũragĩra thimũ, na arĩa marahũra thimũ makoria ciũria, nĩ mũreka wega. Ũguo nĩguo mbeũ ya ũthamaki ĩkoragwo ĩhana. Nĩ mũndũ ũrĩa aigua ũhoro rĩ, nĩ endaga kũmenya gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio aũigua kana akawenjera agaũkinyĩra. Rĩu andũ nĩ makĩhũrĩte na makoria ciũria, na angĩ tũgataranĩria na magagĩkorwo maiganĩte, marĩ Makĩiganĩra. Makĩiganĩra. Na ũndũ ũrĩa ũrĩ wa bata rĩ, mũndũ abatiĩ gwĩka rĩ, nĩ mũndũ athĩkĩre mwene hinya, nĩ mũndũ ahingie ũrĩa mwene hinya athanĩte. Athanĩte atĩa? Athanĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ndakanage kũigua kĩrĩra gĩake kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo, na ndakanage kũhingia matuĩro make ma ma make ma kĩhoto, ndakanage kũmahingia harĩ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, magakorwo makĩrũmĩrĩrwo, na maathani make rĩ, agakorwo akĩmahingia marĩ mo mothe. Marĩ mothe, nĩguo wĩtagwo watho wake. Acoke ningĩ akorwo na ũira wa Yahshua, nĩguo ũira wa gatũrũme, na ũira wa gatũrũme ũkuĩte arĩa angĩ othe manarekio nĩ mwene hinya kana anabii, nĩguo Yahshua okire akĩhingia na agĩkĩra hinya ũira ũcio. Ciugo iria maragia rĩ, nĩcio ciĩtagwo ũira, na nĩcio ciugo iria citheragia mũndũ na thĩinĩ. Ũgakorwo watho wa gũtheria na nja, ũira wa gũtheria na thĩ na thĩinĩ. Na thĩinĩ. Koguo ũgakorwo ũtherete na nja na na thĩ na thĩinĩ. Ũgakorwo ũrĩkĩte. Rĩu nĩngwenda twambĩrĩrie ĩ ũhoro ũyũ ũrĩa ũbatiĩ gũtuĩrio, na mũndũ abatiĩ kwambĩrĩria ha? Hĩndĩ kiumia kĩu kĩrahĩtũkire nĩ wakorirwo ũgĩtũthomithia ũhoro wa nyamũ iria inya. Nyamũ inya. Ĩĩ, wa nyamũ inya. Ĩĩ, nĩ twarĩtie ũhoro wa nyamũ icio inya, na ngiuga nĩ mothamaki mana. Nĩ thĩinĩ wa Danieli 7, nĩ mothamaki mana. Ũthamaki wa mbere ũrĩa wahanaga watariĩ ta simba. Simba ĩyo ĩkĩrũgamio, ĩkĩrũgama na magũrũ merĩ, yarĩ na mathagu magĩbutuka, yakatoka hayo nĩguo tugaga na Kiswahili, eh? Yakatoka, eh? Mathagu macio rĩ, simba ĩyo ĩkĩrũgama, magĩtuĩka mũndũ wĩtagwo ũguo na Gĩkũyũ. Wĩtagwo atĩ yakatoka. Ĩyo makiuma makĩehera. Makĩehera. Rĩu ĩkĩrũgama na magũrũ merĩ ta mũndũ. Ũcio nĩ ũthamaki wa mbere ũcio wahana simba. Ũthamaki wa kerĩ nĩ nduba ĩrũmĩte mbaru ithatũ yoete na mwena ũmwe ũguo, ĩrũmĩte mbaru ithatũ cia mũndũ. Ĩyo nayo ĩkĩrwo ĩrĩe na ĩrĩe na ĩrangaranĩrĩrie kĩrĩa yarĩa. Ya gatatũ nayo nĩ ĩngĩ yahanaga chui. Chui nĩyo ĩtagwo ngarĩ. Naguo ũthamaki wa kana warĩ mnyama mwenye kutisha ũrĩa atũmire Danieli a faint kana azirai. Nĩ ũrĩa onire matendo kana akĩona ũrĩa nyamũ ĩyo ya kana yekire. Rĩu maya nĩ mothamaki, maya nĩ mothamaki, na ũthamaki wa mbere warĩ wa Babuloni, wathamakirwo nĩ Nebukadineza. Nĩwatũtarĩirie ũguo. Ndamũtarĩirie ũguo. Wa kerĩ warĩ wa Medo na Persia, nĩguo ũcio nĩguo nduba ĩyo. Wa gatatũ naguo ũcio wa ngarĩ nĩ ũthamaki wa Greece kana wa Ngiriki, na ũthamaki wa kana nĩguo ũthamaki wa Roma ũrĩa wamakirie mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ũguo ũthamaki ũcio wa kana rĩ, nĩguo warĩ na hĩa ikũmi. Nyamũ ĩyo ya kana yarĩ nyamũ ya kũmakania na yarĩ na hĩa ikũmi, na nĩ yacaranagĩrĩria kĩrĩ. Ũguo rĩ, hĩa icio ikũmi rĩ, Danieli ĩyo mũgwanja mweri 17 rĩ, nĩ ũkũigua hĩa icio ikũmi nĩ athamaki. Nĩ athamaki ikũmi arĩa makaharũka thĩ. Hakĩmera karũhĩa kangĩ kanini, karũhĩa kau kangĩ kamerire kanini rĩ, karĩ na maitho ta mũndũ na karĩ na kanua ta ta mũndũ, no gatiarĩ na matũ. Karũhĩa kau gakĩgũithia ingĩ ithatũ. Icio ciagũithirwo ithatũ rĩ, nĩguo ũthamaki wa Heruli, Vandal na Ostrogoth. Mabũrũri maya ikũmi nĩmo European countries nĩ twarĩtie. Nĩ icio ũiguaga Portugal, ũkaigua France, ũkaigua British, mabũrũri mau ma Ulaya. Nĩmo marĩa rĩu monganire mothe yũkaga G7, G7 na karũhĩa karĩa ti ga kanana. Rĩu ũthamaki ũcio nĩguo ũthamakagĩra thĩ ona mahinda-inĩ maya tũrĩ, na nĩguo rĩu tũkĩte agetha mwaganu ũcio wa Isiraeli rĩ, nĩketagwo mwaganu wa Isiraeli. Reke tũthome Ezekieli. Ezekiel. Ezekiel. Ezekiel 21. Twambĩrĩrie 18. Haha hena ũhoro Ezekieli. Ezekieli etagwo mũrũ wa mũndũ. Ĩĩ, ona ngũririkana he rwĩmbo twainaga tene. Ezekieli mũrũ wa mũndũ nĩkĩ ũkuona? Nĩ rũthanju rwa mũrothi ũkũruta kĩro. Ruta kĩu ũguo. Yeah. Etagwo mũrũ wa mũndũ. Na okĩte na ndũmĩrĩri mũgarũ wa ũrĩa gwatariĩ. Ezekieli. Koguo tũgũthoma ũhoro ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria mũgarũ wa ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo, tondũ ndũmĩrĩri ĩyo hĩndĩ ĩrĩa okire akĩmĩhe Isiraeli rĩ, maigire matuĩro ma Ngai ma cira ti ma kĩhoto. No Ezekieli akĩarĩrio rĩngĩ nĩ Ngai akĩrwo, ta thiĩ wĩre andũ acio meciria mao nĩmo mahĩtanu, ũhoro wa kanua wa mana nĩ mũrũngĩrĩru. Rĩu ona ũmũthĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa, nĩ kwĩ mũndũ tũraria ũhoro akaigua wĩ mũgarũ mũno na ũrĩa Mũno kwanja. Na ũrĩa akoretwo oĩ. No rĩu nĩ ndĩracoka oho ngwĩre atĩrĩrĩ, mwĩroreri, meciria maku nĩmo mahĩtanu. Ũhoro wa mwene hinya nĩ wa ma na nĩ mũrũngĩrĩru we. Ezekieli 21:18 ĩkauga, nayo ndũmĩrĩri ya Yahweh ĩkĩnginyĩra rĩngĩ, ngĩĩrwo atĩrĩ, ona ningĩ atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩkururĩre njĩra igĩrĩ. Haha nĩ ũhoro waheagwo, na rĩu akĩrwo ekururĩre njĩra cigana? Igĩrĩ. Njĩra igĩrĩ, nĩgetha rũhiũ rwa njora rwa mũthamaki wa Babuloni rũgacigera. Njĩra icio igĩrĩ. Njĩra icio igĩrĩ rĩ, cikagerwo nĩ rũhiũ rũu rwa mũthamaki wa Babuloni. Rũhiũ thĩinĩ wa ũrathi rĩ, rũrũgamagĩrĩra kiugo. Rĩu haha hena kiugo kĩngĩ kĩa ũthamaki kĩrauma ũthamaki-inĩ wa Babuloni. Nĩ kiugo kĩaima ũthamaki-inĩ wa Babuloni kĩgere njĩra-inĩ icio igĩ Igĩrĩ. Nacio cierĩ ikoima bũrũri ũmwe. Koguo ciauma handũ hamwe. Naho hau mahũkanĩro-inĩ wĩkĩre rũũri rwa kuonania harĩa njĩra ĩkũgera ĩrorete itũũra-inĩ. Ningĩ wĩteme njĩra ya kũgerwo nĩ rũhiũ rũrĩa rũgathiĩ rũrorete Raba, itũũra rĩa ciana cia Amoni. Nĩguo njĩra ya mbere yathiĩ ĩrorete Raba, itũũra rĩa ciana cia Amoni. Raba. Ĩĩ. Ona ĩngĩ ya kũgerwo na ĩngĩ ya kũgerwo nĩruo rũgĩthiĩ bũrũri wa Juda rũrorete Jerusalem, itũũra rĩrĩa rĩirigĩtwo. Rũu rũngĩ naguo rwagera njĩra ĩcio ĩngĩ yerekera Juda, Jerusalem, itũũra rĩrĩa rĩirigĩtwo. Ũguo rĩ, kiugo kĩa mbere gĩathiĩ mwena wa Raba wa ciana cia Amoni. Na kiugo gĩkĩ rĩ, rũhiũ rũrũ rwa njora, kiugo gĩkĩ rĩ, gĩathiĩ gĩturĩte njĩra kĩerekera itũũra rĩa Raba wa ciana cia Amoni. Kĩrĩa kĩngĩ kĩerekera Juda, Jerusalem. Nyita haha, kiugo gĩkĩ rĩ, twerwo kĩuma ũthamaki-inĩ wa Babylon. Wa Babylon. Kĩuma bũrũri wa Babylon. Babylon rĩ, nĩ kĩhĩngĩcano-inĩ kana nĩ kiugo-inĩ kĩrĩa gĩa confusion. Kiugo kĩrĩa gĩa confusion rĩ, nĩkĩo kĩa gĩeka atĩa? Kĩagera njĩra ya mbere, gĩathiĩ gĩatonya kwĩ Raba, ciana cia Amoni, nĩ bũrũri wa ũyũ wa Ithiramu, wa Arabu. Kiugo kĩa mbere gĩathiĩ kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Kĩrĩa kĩngĩ nakĩo, na ũnyite kiugo gĩkĩ rĩ, ũnyite kiugo gĩkĩ rĩ, nĩ kiugo gĩa confusion, nĩ kiugo kĩa ũthamaki wa Babylon. Kiugo kĩu kĩngĩ rĩ, gĩathiĩ kĩerekeire itũũra rĩa Juda, Jerusalem, rĩrĩa rĩirigĩtwo. Jerusalem kĩrĩ thĩinĩ wa ũrathi ĩnjirige rĩ, kũirigwo kwa itũũra rĩa Jerusalem rĩ, nĩ watho ũirigĩte itũũra rĩrĩkũ? Rĩu. Rĩu kiugo gĩkĩ rĩ, gĩathiĩ kũirigũra kĩrĩa kĩirigĩte itũũra rĩrĩkũ? Rĩu. Na kĩrĩa kĩirigĩte itũũra rĩu nĩ kĩ? Nĩ watho. Koguo gĩathiĩ koguo gĩathiĩ gũthengia watho. Akerwo rĩrĩ, nĩ gũkorwo mũthamaki, verse 21, nĩ gũkorwo mũthamaki wa Babylon arũgamĩte mahũkanĩro-inĩ ma njĩra o kũu mĩthia-inĩ ya njĩra icio cierĩ, nĩguo atuĩrie nyoni yake. He mũthamaki wa Babylon warũgama, ũcio ũra control kiugo kĩrĩkũ? Kĩu. Kiugo kĩu, nĩguo o kũu mĩthia-inĩ ya njĩra icio cierĩ, nĩguo atuĩrie nyoni yake, na agathukia mĩguĩ ĩrĩ thiaka-inĩ ta mwano, na akaragũria mĩhianano ya kũhoywo ngai nayo, ona akarora maũthĩ ma ini. Nayo nyoni yake ĩrĩa ĩmũguĩrĩire guoko gwake kwa ũrĩo nĩ ĩrĩa ĩrorete Jerusalemu, nĩgetha aigithie mĩgogo mĩtungu ya kũmomora rũirigo rwarĩo. Nyita wega. Jerusalem rĩ, kĩrĩa kĩirigĩte itũũra rĩu rĩretwo Jerusalem nĩ watho. Kiugo gĩkĩ kĩerekera kĩrĩa kĩarĩra mũno, kĩerekera itũũra rĩu rĩa Jerusalem, kĩu gĩathiĩ kũirigũra watho. Watho. Kĩigithia mĩgogo mĩtungu kũmomora rũirigo rwarĩo, na agirĩke rĩũragana, na oigĩrĩrie o kugĩrĩria. Ĩĩ, ti itherũ nĩakaigithia mĩgogo mĩtungu ya kũmomora ihingo ciarĩo, na aitithie ihumbu nene cia tĩri. Ihumbu icio ũraigua nene rĩ, nĩ magongona kana nĩ makanitha. Ihumbu ici nene cia tĩri. Ĩĩ. Aigithie ihumbu nene cia tĩri rũirigo-inĩ rwarĩo, na akithie inyamũ ndaya na igũrũ cia mũtharĩko irigicĩrie itũra rĩu. Nyamũ ici ndaya na igũrũ cia mũtharĩko, ndakwĩra nĩ magongona. Ihumbu ici cia tĩri rĩ, kiugo gĩkĩ rĩ, kĩerekera Juda, Jerusalem, gĩathiĩ kĩirigũra watho rĩ, gĩakithia makanitha maingĩ. Nĩcio ihumbu icio cia tĩri cikĩario na ũrathi. Gĩakithia makanitha maingĩ na nyũmba ndaya na igũrũ. Kiugo kĩu rĩ, gĩathi kuga watho nĩ wathirire. Kiugo kĩu kĩa watho nĩ wathirire rĩ, nĩkĩo kĩakithĩtie makanitha maingĩ. Na nĩkĩo kĩigithĩtie makanitha ma Makanitha maingĩ. Makanitha maingĩ. Eh. Kiugo watho nĩ wathirire. Ĩĩ, kiugo watho ndwathirire. Na kiugo kĩu kiumĩte nĩ kiugo gĩa confusion na nĩ kiugo gĩa kũhĩtithia andũ. Nĩkĩo kĩrĩa kĩngĩ kĩerekeire Raba kwa ciana bũrũri wa ciana cia Amoni. Cia Amoni, eh. Nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩngĩ kĩa kiugo kĩrĩa gĩkuĩte gĩgathiĩ kũrega ũhoro wa ũira. Gĩgetĩkĩra watho ũmwe gĩkarega ũmwe, gĩkathiĩ kuga ũira nĩ wahingire. Nĩ wathirire. Wothe nĩ wahingire. Ũira nĩ wahingire? Ĩni. Gĩkarega ũhoro wa ũira kiugo kĩu. Gĩkauga nĩ wahingire. Nũĩ? Kĩu kiuga nĩ wahingire na kĩa kĩa ũrĩkia. Kuga nĩ wahingire kĩa ũrĩ? Nĩ kĩa ũrĩkia. Gĩkĩ kĩngĩ kĩa thĩ Juda Jerusalem rĩ, kĩauga watho nĩ wathirire gĩtiarĩkanire na watho. Ĩĩ, watho nĩ Gĩatigwo na ũira peke yake. Kĩrĩa kĩngĩ nakĩo kĩauga ũira nĩ wahingire kana nĩ wathirire. Ũmenye atĩ gĩkĩ kĩrauga watho nĩ wathirire rĩ. Gĩkĩ kĩrauga watho nĩ wathirire kĩrauga nĩ wahingi. Nĩ wahingire. Nĩ wahingirio wothe. Koguo nĩ wathirire. Nakĩo kĩrĩa kĩngĩ kĩauga ũira nĩ wahingirio wothe. Ũguo ũira nĩ wathirire ũhoro wa ũrathi. Rĩu rĩ, herwo atĩrĩrĩ, nacio icio cierĩ, nacio, nao acio, rero rĩrĩ, ĩ ti-itherũ nĩagakithia mĩgogo mĩtugu ya kũmomora ihingo ciarĩo, na aitithie ihumbu nene cia tĩri rũirigo-inĩ rwarĩo, na aakithie nyamũ ndaya na igũrũ cia mũtharĩko irigicĩrie itũũra rĩu, nao acio mamwĩhĩtĩire mwĩhĩtwa nĩmakona nyoni yake ta ĩrĩ ũndũ wa tũhũ, no rĩrĩ, we mwene nĩagatũma ũũru wao ũririkanwo nĩ getha monwo ngwatĩro. Tondũ ũcio Mwathani Yahweh oigĩte ũũ, Nĩ kũnyitwo makaanyitwo na guoko gwake, tondũ nĩ mũtũmĩte ũũru wanyu ũririkanwo, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ wanyu nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ manyu ma kwagarara watho maguũkĩte, ma kwagarara watho maguũkĩte, o nginya ciĩko cianyu ciothe ikonwo atĩ nĩ cia mehia, na maũndũ manyu mothe makaririkanwo. Ũguo rĩ, mekĩra ũndũ ũcio agetha mehia mao mothe mageka atĩa? Makaririkanwo. Na moneke ciĩko ciao cia wagari wa watho ũguo cingĩhĩ. Cingĩhĩte. Verse 27, rĩu hena ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ũhoro ũcio twathoma rĩ, nĩ ũhoro wekĩkire. Ũmũthĩ ũyũ githĩ gũtirĩ na andũ marauga watho nĩ wathirire? Ĩĩ. Githĩ ũmũthĩ gũtirĩ na andũ mararega ũhoro wa ũira? Icio nĩ ngurubu cigana? Igĩrĩ. Ngurubu icio igĩrĩ rĩ, ciakĩtwo mũthingi-inĩ kiugo kiumĩte kiumĩte ũthamaki-inĩ wa nduma. Woka wagayania kiugo kĩrĩa kĩa mwene hinya. Kiugo kĩa mwene hinya nĩ kĩrĩkũ? Nĩ watho na ũira. Na ũira. Revelation chapter chapter 14 verse 12 yugaga hau naho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, mamenyagĩra maathani ma Yahweh na mena ũira wa Yahshua. Ũguo mena watho na ũira. Isaia 8 mũhari wa 20, Isaia 8 mũhari wa 20 yugaga, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Kũu nĩ kuga matirĩ na ũtheri. Angĩkorwo mũndũ ndekwaria Kĩroko. Hapana asubuhi kuga matirĩ na ũtheri. Ĩ tondũ nĩ ũtheri ũkaga kĩroko. Ĩĩ, tondũ asubuhi nĩ kĩroko. Rĩu ĩ, herwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ egũka na age kwaria na watho Na wũira. Mũndũ ũcio ti wa ũtheri-inĩ. Rĩu kiugo gĩkĩ twathoma haha rĩ, githĩ kĩa mbere gĩtiathiĩ kĩarega watho? Ĩĩ. Kĩrĩa kĩngĩ nakĩo kĩarega ũira. Ũira. Andũ acio, ngurubu icio igĩrĩ, nĩ waigua kiugo kĩu nĩ ũthamaki wa nduma na nĩguo kiugo kĩa ũthamaki wa Babuloni kĩagayania. Kiugo kĩrĩa kĩa mwene hinya kĩrĩa A plus B. Watho plus watho plus ũira Ũira. is equals to truth. Watho na ũira is equals to truth. Rĩu gĩkĩ nakĩo rĩ, gĩoka kĩa divide. Watho watho ikare wĩ watho, Na ũira wĩikare ũira wĩikare wĩ wĩ ũira. Wĩ ũira. Rĩu rĩ, ũndũ ũyũ wekĩka haha rĩ, matukũ hĩndĩ hĩndĩ ĩno ya marigĩrĩrio rĩ, matukũ-inĩ ma mũico mũico na nĩmo tũrĩ rĩ, nĩ kwerĩtwo rĩu verse 27, twambĩrĩrie twambĩrĩrie verse 25. 21 verse 25 Ezekiel. Nawe we mũtongoria wa Isiraeli, ũrĩ mũtongoria wa Isiraeli ũrĩa rĩu warehithiria kiugo kĩu gĩothe kinya gĩakinyanĩra rĩ, ithuĩ tũtirorire nyamũ iria inya ciĩ thĩinĩ wa Danieli. Ĩĩ, nĩtũracionete. Ĩĩ, nyamũ icio inya nĩtuonire, na tuonire ũthamaki wa mbere warĩ wa Babuloni, Ĩĩ. na nĩtuona kiugo gĩkĩ gĩkumĩte kũraihu mũno. Nyita wega, ciana cia Isiraeli ciatwarĩtwo bũrũri wa rĩrĩ, wa Babuloni literally, ũkombo, ũkombo-inĩ. Rĩu ciratwarwo, cirakorwo ciĩ bũrũri-inĩ wa Babuloni kĩroho, nĩguo rĩu kiugo gĩkĩ kĩagayanio, kwagĩa na ngurubu igĩrĩ. Thĩinĩ wa thĩ rĩ, kwagĩa na ngurubu cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Ya mbere, yetĩkĩra ũhoro wa ũira, yarega watho, nĩyo Christianity. Ĩĩ, Jesu alipokuja rĩu watho ũkĩnyitwo ũkĩhũrĩrwo mũtharaba-inĩ. Ona sisi tunatakaswa kwa damu, sisi si wa matendo ya sheria. Ona we live by faith not by work. We live by faith alone. It's not by works. Rĩu mũndũ akiuga works nĩ watho, watho-inĩ nĩkuo gwĩ ciĩko. Kiugo kĩu kĩigithia wĩtĩkio wĩ nyiki, atĩ tũraga na ũndũ wa gwĩtĩkia tu, tũtira mũndũ ndarabatara ciĩko. We are saved, tũhonoketio nĩ wega wa Ngai kũhĩtũkĩra gwĩtĩkia, ti ũndũ wa tũrabatara ciĩko nĩgetha ũkenie Ngai. Rĩu icio nĩ Illuminati. Ciugo icio nĩ cia Illuminati. Cia atĩ ndũrabatara ciĩko. Ĩĩ, atĩ nĩgetha ũkenie. Nĩwona? Rĩu rĩ, Ũrabatara ũira. Ciugo icio nĩ ĩĩ. Kiugo Kwaria tu na gũkorwo na ũira wĩ nyiki, gũkorwo na wĩtĩkio wĩ nyiki, ũtarĩ na ciĩko, ũcio nĩ Illuminati, ũcio nĩ ũcaitani, ũcio nĩ waganu. Atĩ ũcio nĩ kĩ? Nĩ waganu. Ũcio nĩ waganu. Gwĩtĩkia ona kaba ndaimono. Jakubu igĩrĩ yugaga ndaimono ciĩtĩkĩtie ikainaina. Ĩĩ. Koguo rĩu ĩ, onacio nĩ irakĩinaina ndaimono. Rĩu wona no akorwo arakĩinaina mwĩroreri, we wĩtĩkĩtie mũno tondũ nĩ wĩtĩkĩtie mũno ĩ, nĩ ũinainaga, ndũgĩkĩrĩtwo nĩ ndaimono. Nĩkĩ tofauti yaku na ndaimono ĩgũkorwo ĩkĩ? Ona wĩtĩkĩtie wĩna akorwo nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro wa ũira, rĩu ũgĩkorwo na ciĩko, nacio ciĩko ciumanaga na watho. Tondũ watho-inĩ nĩkuo ciĩko cionekagĩra. Rĩu tũrathiĩ na mbere harĩa. Nawe we mũtongoria wa Isiraeli, ũyũ mũtongoria wa Isiraeli nĩ Roma, nĩwe ũthamakĩire Isiraeli. Isiraeli rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra watho wa Yahweh na ũira. Isiraeli rĩ, nĩ mũndũ ũrũĩte na Ngai iria ciĩtagwo Ngai na andũ na akahotana. Ũmenye Jakubu nĩwe wacokire gwĩtwo Isiraeli. Jakubu. Ĩĩ, Jakubu nĩwe wetirwo Isiraeli. Ĩĩ. Harĩa magianaga na mũraika agĩcenjerio rĩtwa. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ kĩambĩrĩria 32. Thutha wa kũgiana na mũraika hau ũtukũ mũgima hau agĩcenjerio rĩtwa agĩtwo Isiraeli. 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 Rĩu ũyũ rĩ, Isiraeli rĩ, nĩwe rĩu wĩna mĩhĩrĩga 12. Nĩwona? Mĩhĩrĩga 12 rĩ, Nĩho rĩu mũhĩrĩga wa Juda, wa Dani, wa Benjamini, rĩu nĩo mathondekete Isiraeli. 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 Rĩu rĩ, Isiraeli rĩ, Isiraeli nĩ mũndũ ũmenyagĩrĩra watho wa Yahweh na ũira wa Yahshua. Ũcio nĩwe Mũisiraeli. Tiga rĩu thakame, tiga Mũisiraeli thakame. Kwĩ Mũisiraeli na thakame gũciarwo. No Mũisiraeli hacwa rĩ, nĩ ũrĩa ũmenyagĩrĩra. Ũmenyagĩrĩra. Ĩĩ. Koguo ona kũngĩkorwo na mũndũ ũciarĩtwo e Mũisiraeli wa mĩhĩrĩga ĩyo, ũmwe wa mĩhĩrĩga ĩyo 12, no ndamenyagĩrĩra watho wa Yahweh na ũira wa Yahshua rĩ, mũndũ ũcio no ũndũ ũmwe ta Mũgĩkũyũ, ta whatever, ta kĩrĩa, ta Mũjaruo wĩ Kenya. Ndarĩ na tofauti. Nĩ gũkorwo Isiraeli rĩ, nĩ mũndũ ũrũĩte na Ngai iria ciĩtagwo Ngai na andũ na akahota. Na akahotana. Arũĩte na kĩ? Na gwĩka ũrĩa mwene hinya endaga. Mwene hinya endaga atĩ wathĩkĩre watho wake na ũira Na wake. ũira. Ũrĩa ũrutĩrĩtwo watho ũcio. Ndũ ũira rĩ, ũkaga kũrutĩra watho. Ũkaga kũshuhudia watho. Anabii othe arĩa manatũmwo rĩ, mokaga kũshuhudia watho ũcio. Kũririkania andũ na gũcokia andũ njĩra-inĩ cia watho. Inyuĩ nĩ mũrehia, cokai, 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 cokai watho-inĩ, nĩguo anabii meraga andũ, cokai watho-inĩ. Mũndũ wothe wanarekio nĩ kuma igũrũ, okaga kwĩra andũ macokerere watho wa Yahweh. Na ahunjagĩria andũ mehia mao. Marĩa mekĩte agetha mone mehia mao, macokerere mwene hinya. Ndokaga kũgathĩrĩria mũndũ mwaganu. Na mwaganu nĩ wĩhia, mwaganu nĩ ũndũ nĩ mũndũ wĩna wĩhia, wĩna mehia. Na mehia rĩ, thĩinĩ wa First John chapter 3 verse 4, kwĩhia rĩ nĩ kwagarara watho. Koguo mehia nĩ wagarari wa watho. Ũrĩa wathanĩtwo. Ĩĩ. Na ti watho ũngĩ tũrarĩrĩria. Tũrarĩrĩria watho ũrĩa mwene hinya aheire Musa kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Zion. Sinai. Sinai. Ĩĩ. Oh. Watho ũrĩa mwene hinya. Watho ũrĩa mwene hinya ekire atĩa? Aheanire. Aheanire, eh. Watho ũcio ũngĩkorwo nĩ wagararaga, we nĩwe ũrerwo wĩ mehia-inĩ. Na nĩwe tũkaga gũgũcokia. Ũmenye wagararĩte haha na haha ũcoke. Wona? Rĩu rĩ, anabii othe arĩa manarekio macokagia andũ watho-inĩ. Ũngĩona mũndũ ũroka, onako, ona aringe kĩama, ona ahonanie, ona ariũkie mũndũ. Ona ariũkie mũndũ. No mũndũ ũcio, ũigua aracoka gũkwĩra ũthiĩ ũkahoe Ngai ĩngĩ ĩrĩa ũtoĩ. Kũu nĩ kuga atĩ, arakwagararithia rĩathani rĩa Yahweh. Mũndũ ũcio, ona ndũbatiĩ gwĩtĩkĩra ona ndeto ciake. Nĩ gũthoma tũrathoma, reke twambe tũcoke ya Deuteronomy tondũ mũndũ ĩĩ. Mũhunjia ndĩiguire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ watho ũyũ mũraria ũhoro waguo nĩ mũritũ mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhingia. Ĩĩ, watho nĩ mũhũthũ. Na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, ta rĩu akũrinũ rĩ, akũrinũ twamoĩ marĩ a watho rĩrĩa twamamenyaga, no thaa ici akũrinũ aingĩ nĩ matigire ũkũrinũ, na arakorwo akiuga atĩrĩrĩ, matigire ũkũrinũ nĩ gũkorwo watho nĩ mũritũ mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhingia. Rĩu ũcio nĩ kuga araiga, na kũu nĩ kũruma, kũu nĩ kũruma Ngai by the way. Na rĩu ũcio ũmenye nĩ Amba ũtige, mũhunjia ũrauga ũguo. amba ũtige, tũmũcokerie, kũu nĩ kũruma Ngai. Kuga atĩ watho wa Ngai nĩ mũritũ, kũu nĩ kũruma Ngai. Na mũndũ ũrĩa werĩtwo angĩkanegua kiugo kĩu, Ngai nĩ akamũtũgũtania. Mũngĩkanegua ũhoro wa Ngai atĩ nĩ mũritũ. Tondũ wa rĩrĩ, agetha nguonie nĩ kũruma Ngai. Mũndũ ũcio ugaga watho nĩ mũritũ, nĩ kũruma akorwo akĩruma Ngai. Tondũ nĩkĩ? Ta rĩu mũndũ angĩgĩa mwana rĩ, mũtumia angĩgĩa mwana rĩ, no ahe mwana ũcio gĩtheri? Mũthenya ũcio agĩe mwana ũcio, ake mwana ũcio gĩtheri? Ona irio ndangĩmũhe, ambagĩrĩria ona karia. No amũhe gĩtheri? Nĩkĩ? Tondũ ndakinyanĩirie ikĩro icio cia kũrĩa gĩtheri. Koguo mũtumia ũcio nĩoĩ, nĩ aramenya condition ya mwana ũcio na kĩrĩa angĩmũhe. Rĩu mwene hinya rĩ, aheanire watho nĩguo kũrĩ mũndũ. Mwene hinya nĩ kũringwo aringĩtwo atĩ mũndũ no aremwo nĩ watho ũcio. Akĩmũhe. Koguo twenda kuga Ngai, twenda kuga mũtumia ũcio, ũguo mũtumia ũcio atangĩnengera mwana gĩtheri. Rĩu hĩ, ona ciugo icio nĩ nditũ mũno mũndũ akĩenda gũciaria. Tondũ wa rĩrĩ, twenda kuga mũtumia ũcio nĩ mũũgĩ gũkĩra Ngai. Akĩrĩ guo ũkoragwo ũkĩigua hĩndĩ ĩrĩa ũrauga watho nĩ mũritũ. Tondũ Ngai rĩ, akĩnengera mũndũ watho nĩ amenyaga mũndũ no ahingie. Na watho nĩ mũhũthũ. Tondũ rĩrĩ, kwĩrwo ndũgakome na nyamũ rĩ, nũ rĩu ũkomaga na nyamũ? Gũkoma, amba ũtige. Gũkoma na nyamũ rĩ, na kwaga gũkoma na nyamũ rĩ, nĩ atĩa ũhũthũ? Nĩ kwaga gũkoma na nyamũ. Koguo mũndũ ũcio arauga ũndũ ũcio watho nĩ mũritũ ndũngĩhingĩka, nĩ akomaga na nyamũ? Nĩ egũtwĩra. Mũndũ ũcio ũrauga watho nĩ mũritũ rĩ, nĩ atharanagia? Gũtharania rĩ, na kwaga gũtharania nĩ atĩa ũhũthũ? Nĩ kwaga gũtharania. Tondũ gũtharania rĩ, nĩgetha nguonie nĩ kũritũ rĩ, no nginya ũcore mĩcoro ya ũrĩa ũkũhota gũkinyĩra mũtumia ũyũ wene, ũcoke ũcore mĩcoro, ũcoke ũcore mĩcoro ũrĩa mũgũthiĩ mwĩhithĩte, nĩwona, mũtikae kuoneka, wĩke geography yaku ũmĩhũre wega, mathabu maku ũma plus wega na ũmatare wega, no kwaga gũtharia rĩ, ndũrahitaji gwĩka maũndũ mau mothe. Kũiya rĩ, ũrabatara ta rĩu angĩkorwo nĩ bengi, ũrenda kũiya bengi na, no nginya wambe ũmenye area ĩyo ũrĩa ĩhana, wambe wĩke mathabu wega, ũcoke ũmenye thaa iria ũgũthiĩ handũ hau, ũcoke ũmenye rĩrĩ, no ũthiĩ kũu ũragwo ũgĩthiĩ kũiya, koguo no nginya ũgũthiĩ wĩhũgĩte mũno. Geography yaku ũmĩtare wega, ũmĩrore wega, ithabu rĩaku ũrĩke wega, rĩu maũndũ mau mothe rĩ, na kwaga kũiya ũikare gwaku mwene hinya akũhe kĩrĩa ũbataranĩtie, na ũrute wĩra na moko maku, mwene hinya akũhete wĩra ũcio akũrathimĩire wĩra wa moko maku ĩ, nĩ atĩa ũhũthũ? Rĩu wakiuga atĩa mũhunjia atĩ watho nĩ mũritũ ndũngĩhingĩka? Kwaga ngũrie, kwaga kũrĩa ngũrwe rĩ, Kwaga kũrĩa ngũrwe. Kwaga kũrĩa ngũrwe. Na nyama iria ingĩ ciĩkuo. No ti nyama ciagĩte? Na andũ nĩ matigagĩra buthi by the way. Ngwaria ũru eh? Andũ nĩ matigage kĩ? Matigage. Tondũ wa rĩrĩ. Tondũ wa rĩrĩ. Mũndũ atinde akĩng'ang'anĩra kũrĩa nyama ya ngũrwe. Nĩ nyama ingĩ ciagĩte? Nĩ rĩngĩ kwĩ ũthiaga akandĩkĩrwo white meat. Ngwĩciria ngũrwe ĩtaragwo gatagatĩ-inĩ ka white meat. Mũndũ ũcio ona ũrakwandĩkĩra ũrĩa white meat rĩ, onake akĩrĩ o ngũrwe ĩyo. Ti kwaria ũru eh? Na angĩkorwo nĩ ndaria ũru rĩ, na angĩkorwo kuga ũguo mũndũ ũcio wakwandĩkĩra ũrĩa white meat, onake no ngũrwe ĩyo. Tondũ wa rĩrĩ, mũndũ wothe ũthiaga mũgarũ na mwene hinya, mũndũ wothe waragia mũgarũ na mwene hinya, mũndũ ũcio ahana o kĩndũ kĩu. Na rĩu eci ciugo ahunjia metagwo cihũthagĩrwo thĩinĩ wa Isaia 56:10, makerwo arĩithi acio matarĩ akuũku. Mũndũ ũtarĩ mũkuũku nĩ mũndũ ũtoĩ watho wa mwene hinya. Mũndũ ũcio tiguo awaragia, rĩu magetwo ngui. Matietagwo ngui nĩ kũhananio tondũ ũrathi ũkĩaria rĩ, ti gwĩtwo atĩ ngui, ũracemania nake ngui ĩno, ĩ agetha rĩu tarĩ kũrumana. No rĩu ĩ, nĩ character traits ciao. Tondũ ngui nĩ ĩthiaga ĩkĩrĩaga kila kitu. Kĩrĩa gĩothe yona no kĩmerũke. No kĩmerũke. Rĩu no mahana ũguo na matikũgaga. Yaani matimenyithagia andũ. Rĩu nona ũcio agetha ngwĩre mũndũ ũcio nake no ngũrwe. Ũcio ũrakwandĩkĩra ũrĩa white meat tondũ ngũrwe nĩ white meat ũrakwandĩkĩra ndakwĩra onake nĩ ngũrwe nĩkĩ? Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo oĩ watho wa mwene hinya. Na angĩkorwo nĩ arumwo rĩ, nĩ akĩrumĩke. Ndagakorwo ndanarumĩka. Arumĩke wega. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere. O tũgĩthiaga na mbere, nyitĩrĩra hau, he ũndũ ũngĩ ndĩiguĩte mũndũ ũcio agĩthiĩ na mbere kũgeria gũtarĩria. Ta rĩu rĩ, nĩ tuge nĩ mũthenya wa thabatũ ũrĩa ũbataire Ngai athanire andũ mahurũkage. Na Rĩngĩ nĩ mwetwo handũ mũtigũkorwo rĩngĩ mwĩ kwanyu kana ndigũkorwo ndĩ kũrĩa ngoragwo, nĩ ndoimagara na kũrĩa ndathiĩ rĩ, nĩ kũrakio mwaki na nĩ kũrarugwo na ti gwakwa mũndũ ũrĩa ndathiĩ gwake rĩ, ndarĩ rungu rwa watho kana ona ndatĩaga thabatũ, no rĩu mũndũ ũyũ ũraragia rĩ, we nĩ atĩaga thabatũ, no nĩ etwo nĩ tuge icera, na icera-inĩ rĩu athiĩ rĩ, nĩ kũrakio mwaki na irio iria cirugĩtwo kũu nĩ cirugĩtwo na mwaki ũcio. Rĩu akona atĩrĩrĩ, watho ũyũ nĩ ndwakĩritũha tondũ nĩ wona kũrĩa nĩ gwakirio mwaki onokorwo gwake gũtigwakĩtio. Mwene hinya nĩkĩo atũmaga andũ mathiĩ makaheane ũhoro wake nĩgetha andũ mamenyithio. Kwĩ mahinda-inĩ maya rĩ, mũndũ ũcio angĩona gwĩ kũritũ, tondũ nĩ gũkorwo mũndũ ũcio ndarĩ aramenya watho. Nĩkĩo kũraheana ũhoro ũyũ, nĩkĩo njũkĩte haha ũrona niĩ, nĩgetha menyithie mũndũ ũcio nĩ abatiĩ kũmenyerera kĩ? Watho. Nĩ kũrĩ ũndũ arahitajika ahingie. He watho wa public. Public, watho wa public rĩu ta wa itũra. Rĩu watho ũcio wa itũra agetha thĩ yothe ĩkorwo ĩho nĩ tũhote gũkorwo nĩ tũreka ũndũ ũmwe. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, abatiĩ kwamba gwathĩka ke. Nĩwona? We ambe Ambe athĩke, atige kuga watho nĩ mũritũ. Ambe athĩke. Angĩathĩka rĩ, nĩ kũrĩ na aheani a ũhoro. Aheani a ũhoro nĩ megũkinyĩria mũndũ ũcio, tondũ nake mũndũ ũcio araruta wĩra mũthenya wa thabatũ, tondũ ndoĩ. Nĩwona? Ũngĩthiĩ Rĩu ĩ, kwa mũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ kũrĩa, ũcio ũtoĩ ũhoro wa watho, na nĩ arugire na akirie mwaki mũthenya ũcio wa thabatũ, na we nĩ ũtĩĩte thabatũ. Ũgũthiĩte rĩu gwake gwĩka atĩa? Rĩu ũgũthiĩte gwake gwĩka atĩa? Ũrerwo atĩrĩrĩ thabatũ, rĩathani-inĩ rĩa kana. Thama twendi mũhari wa inyanya. Tũthome nĩgetha tũmenye rĩrĩ kana ona nĩ ũgũthiĩte rĩu gwĩka atĩa, ndũikare gwaku. Thabatũ nĩ ũhurũke gwaku mũciĩ. Ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage, rutaga wĩra mũthenya, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe. No mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Yahweh Ngai waku, mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, wee mwene, kana mũrũguo, kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ-wa-nja, kana ũhiũ waku, kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ, kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩ gũkorũo Yahweh ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene o na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja, nĩ ũndũ ũcio Yahweh akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Sawa? Hau hena handũ werwo ũkorwo ũthiĩte kwene. Werwo ũririkanage mũthenya wa Thabatũ ũwamũra. Wamũrage. Koguo nĩ ũbatiĩ ũkorwo ũkĩririkana na ũkawamũra mũthenya ũcio. Na ũndũ wa gũtiga gwĩka maũndũ maku we mwene. Na Thabatũ rĩ, nĩ kuga kũhurũka. Kiugo Thabatũ nĩ kuga rest. Kũhurũka. Kũhurũka. Ũbatiĩ gũkorwo ũhurũkĩte, relax. Yaani ũrenda kũruta wĩra, ũrenda kũruta wĩra ko ũtarĩ nginya na koma. Rĩu mwene hinya nĩamenyaga mũndũ nĩabatarĩte kũhurũka. Nĩwona? Rĩu aruta wĩra yaani wĩra mũkwa yaani oro nawe ko ũtangĩ select one day. Na rĩu ĩ, tiwe ũra select, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai akwendete mũno agĩgũ selectĩra Mũthenya. Mũthenya ũcio wa Ũhurũkage. mũgwanja. Koguo rĩ, mũndũ ũcio araruta mũndũ ũcio ũngĩ, nĩkĩo ũhoro tũroheana, nĩkĩo ndĩroka haha. Na rĩu ndĩroka haha nĩguo menyithie mũndũ ũcio, menyithie mũndũ ũcio rĩrĩ. Menyithie Ezekieli ithatũ mweri wa ikũmi na inyanya. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩra mũndũ mwaganu ũũ, njũkĩte menyithie mũndũ ũcio mwaganu. Mũndũ mwaganu nĩ mũndũ ũtamenyagĩrĩra watho wa Yahweh. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩra mũndũ mwaganu ũũ, we ti-itherũ nĩũgũkua, nawe wage kũmũhe ũhoro wa atĩ emenyerere. Wage kũmũhe ũhoro wa atĩ Emenyerere. emenyerere, o na kana warĩrie mũndũ ũcio mwaganu nĩguo emenyerere atigane na waganu ũcio wake ahonokie muoyo wake-rĩ, mũndũ ũcio mwaganu nĩagakua arĩ o mwaganu, no rĩrĩ, wee nĩwe, wee nĩwe ngacokereria gĩkuũ kĩu gĩake. Gĩake. Rĩu na nĩkĩo tũroka kĩ haha agetha twĩre mũndũ ũcio wagararaga watho emenyerere. Nona ũcio wagaga kũhingia thabatũ, wagaga kũhurũka mũthenya wa thabatũ, Saturday, ĩgĩtwo na rĩtwa rĩu rĩ Saturday, mũndũ ũcio emenyere. Emenyerere. Ũcio nĩguo wĩra ũtũmaga njũke ya koguo ũhoro nĩ ũrathiĩ na mbere na kũhunjanĩrio. Mũndũ ũcio ũtamenyete rĩ, nĩ ekũmenya arege kana etĩkĩ. Etĩkĩre. Arega rĩ, cira ndũkĩre gwake. Ndagagĩka ũrĩa Thama 31:15 yugĩte. Thama 31:15 rĩ, reke tũthome etha tũgakorwo tũgĩthiĩ na kĩrĩa wĩra ũrĩrutagwo, wĩra ũrĩrutagwo o mĩthenya ĩtandatũ, no rĩrĩ, mũthenya wa mũgwanja nĩũtuĩtwo thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka ki, kũrĩa kwamũrĩirwo Ngai. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkaruta wĩra mũthenya, mũndũ o wothe ũrĩa ũkaruta wĩra mũthenya, mũndũ o wothe ũrĩa ũkaruta wĩra wĩra wa mũthemba o na ũrĩkũ mũthenya ũcio ndarĩ hingo atakoragwo. Koguo njũkĩte ya gũkwĩra wĩmenyerere ndũkanora. Ndũkanoragwo. Na nĩ mwene hinya ũrĩkũraga. Ũrĩa ũkaruta wĩra wa mũthemba ũrĩkũ mũthenya ũrĩkũ ũcio wa thabatũ. Ũguo rĩ, nĩ emenyerere na ũhoro hĩndĩ ĩrĩa itũra rĩgakorwo rĩhonete, itũra rĩgakorwo rĩhonete, andũ othe makorwo moĩ ũhoro na bũrũri ũgakorwo ũhonete, nĩ watho wothe nĩ tũgakorwo tũgĩka atĩ ũgĩko ũrĩa mwene hinya endaga. Nĩkĩo meragwo arĩa aganu nĩ kũng'ũrio makang'ũrio thĩ, nĩ Thaburi 37. Koguo arega rĩ, ithe to kũng'ũrio akang'ũrio. Mũndũ ndaregana na thabatũ ya mwene hinya, ihinda nĩ rĩroka rĩake rĩa kũng'ũrio athengio, nĩgetha andũ a mwene hinya metũrĩre na thayũ. Angĩkorwo mũndũ nĩ arenda gũthiĩ kũheana ũhoro, no ahiũhie maĩ ma gwĩthamba mũthenya wa thabatũ? Ũtagĩbatiĩ gwakia mwaki ta 35. Nĩguo rĩu, no rĩu ndageria gwĩciria, no ti andũ othe mahotaga gwĩthamba na maĩ mahehu. Rĩu kĩu nĩ kĩũria niĩ ndoria. Nĩ ũnengeretwo mũthenya wa iharĩria, Friday. Angĩkorwo ũrenda gwĩthamba na maĩ mahiũ, mũthenya ũcio ndũretwo iharĩria, ndũharĩrie wega maĩ macio ũgethamba namo maĩ mahiũ, angĩkorwo ũkwendaga gwĩthamba thabatũ nĩ ũndũ wa thayũ, tondũ no ũbatiĩ kwĩharĩria o Friday. Relax, nĩ thigũkũ. Mũndũ rĩrĩa ruta tuge atĩrĩrĩ, nĩguo it is very simple. Ĩĩ, nĩ niĩ ngĩkaga ũguo. Mũndũ akiuga atĩ watho nĩ watho ti mũritũ, niĩ nĩ njĩkaga ũguo. It is nĩ kanyamũ kahũthũ mũno, tiga rĩu ũkĩritũhĩrio nĩ ahunjia marohoto marokũmwo mũno nĩ mwene hinya, tondũ harĩ mararitũhĩria andũ nĩkĩ? Na niĩ nĩ njĩkaga ũguo. Niĩ harĩria mũthenya ũcio, angĩkorwo nĩ irio wĩnacio harĩria. Nĩkĩo ũretwo mũthenya wa iharĩria, Friday. Nĩ mũthenya wa kũharĩria wega, wĩharĩrie wega. Angĩkorwo nĩ irio icio ũrenda gũkarĩa ciĩ hiũ, ndũpake irio wega na wĩige irio ciĩ hiũ. Ndwĩrĩtwo atĩ mwaki ta rĩu ĩ Hau ha gwĩthamba nĩ haratũma kũnyitane. Mũthenya ũcio rĩ, nĩguo ũtabatiĩ gwakia mwaki. Maĩ mangĩkorwo marĩ mahiũ rĩ, ithe to ũkĩmahũthĩra marĩ mahiũ, ti atĩ wanjie kũmahorania atĩ waa atĩ nĩ ũndũ nĩ mahiũ rĩu, nĩ ũndũ thabatũ nĩ ĩkinyire. Ĩhĩ, ũrerwo ũharĩrie, preparation, harĩria maĩ mũkenda gwĩthamba namo rũciũ. Mwaki rĩ, nĩ gwakia gĩtũmi kĩa mwaki ũkananio. Ta rĩu nona andũ a tene ndĩ matioyaga ta matiakagia mwaki kĩmũtĩ ũguo, akoya kamũtĩ akabĩra ũguo, gekĩra manyeki agabĩra ũguo. Rĩu akĩkarĩkia gwakia mwaki ũcio nĩ athiginire. Kuma hau ambĩrĩrie rĩu wakia mwaki rĩ, wambagia gwĩciria rĩu, wĩcirie ũrĩa thaburia ĩ gacagaca ũguo, ikombe, nĩwona kaũndũ kau gakorwo ũtarĩ relaxed, nĩko mwene hinya atendaga. We rĩrĩa wĩ thabatũ akĩrĩ rest, hurũka rĩu. Wĩtirwo nĩ mwene hinya, wĩtirwo date nĩ mwene hinya, na no na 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 no ũrenda kwĩhe mĩhang'o. Thabatũ akĩrĩ date nĩ gĩathĩ kana gĩathĩ nĩkĩ? Githĩ gĩathĩ ti date? Mwene hinya wathi date rĩ, Ngũrie Samuel, wathiĩ we nĩ ũthiaga kũheana ũhoro mũthenya wa thabatũ, no umbe ũthiĩ Ũthiĩ ũtethambĩte kana ũkuga andũ. Wathiĩ ũtethambĩte nĩkĩ? Why? Why? Na nginya nĩ ũkũremwo. Kwa mũndũ ndarĩ na ũndũ angĩhota kũiga maĩ mau me mahiũ no nginya ahiũhie. Ngũrie, angĩthamba na mahehu no akue? Ũrona mũndũ akuĩte nĩ gwĩthamba na maĩ mahehu? Ndakinyia hau mwĩroreri atwarithi na Aya, mbere. kĩũria. Nĩ andũ mendaga kũritũhia ũhoro. Nĩwona? Ndũngĩkua ta rĩu ona ũngĩnyua cai mũhehu rĩ, ũtangĩgĩkua, ngũrie. Ona irio hehu, ngũrie kĩũria. Ta rĩu ĩ, mũndũ, ta rĩu niĩ ndonaga twĩ primary tondũ nĩtwekuagĩra irio ĩ. Irio icio rĩ, ti atĩ waikaraga nacio ciĩ hiũ nginya thaa mũgwanja. Ona ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũgũ- Ona ciarugagwo ũtukũ na kĩroko ndũgũcihiũhia, ũgũtahia na Ĩĩ. ũpaki ũkue ũguo. Na ũrĩre ihana ũguo na itigũthũkĩre. Ningĩ ũyũ nũ, kwanja ũyũ nũ wakwĩrire ndũgakie mwaki mũthenya wa thabatũ? Nĩ mwene, nĩ mũmbi. Nĩ mũmbi wa thĩ na igũrũ. Mũmbi wa thĩ na igũrũ kweri no atũme ũrware nĩ gwĩka ũrĩa endete? Nũ ũgiragĩrĩria andũ matikarware? Nĩwe. Githĩ toke? Rĩu ningĩ ũngĩka ũrĩa wendete, ũngĩona ũgĩka ũguo, ũkarwara, hena watho unaga. Angĩkorwo, ta rĩu, ta tuge andũ a gĩcagi rĩ, mũndũ angĩkorwo ena kũu mũgũnda-inĩ aumĩre mathaa ma thaa mũgwanja athiĩ akore kĩrĩa ekũrugĩte kiuma nyũmba rĩ, ndetahia ũguo akarĩa. Nĩguo. Rĩu nĩ makuaga. Na rĩu thabatũ nĩkĩ gĩatũmire andũ mahane atĩ nĩ tondũ mũnene, na nĩ kaũndũ simple, very simple. Mtazamaji, msikilizaji. Nĩ kaũndũ simple mũno. Niĩ nĩ njĩkaga, niĩ ũguo ũraigua, watho ũcio ũraigua rĩ, makiuga nĩ mũritũ rĩ, niĩ nĩ njĩkaga ũguo. Nĩwona? Ndiakagia mwaki mũthenya wa thabatũ, ndiakagia. Na ndirĩ ndarwara. Ũrĩaga na ũkanyua. Na ndirĩ ndarwara, na wandora ndihana mũndũ atĩ ona ndĩna hinya gũkĩra ona mũndũ ũngĩ. Ona ũtahurũka thabatũ ĩyo. Nĩwona? Ahunjia nĩ matige kũritũhĩria andũ. Watho wa mwene hinya nĩ mũhũthũ, na ti mũritũ, na ndũrĩ thĩna. Marũa ma Johana 5, mweri wa 3. Yugaga ũguo. Watho wa mwene hinya nĩ mũhũthũ, ti mũritũ, ndũrĩ thĩna. Ndũrĩ thĩna, ĩĩ. Nĩwona? Maathani make matirĩ thĩ? Matirĩ thĩna. Matirĩ thĩna, yani rĩ ti mzigo. Nĩ kaũndũ kahũthũ ũgĩka, no rĩrĩa rĩothe ũtekĩte, nĩguo anjĩke kuona atĩ nĩ ũndũ mũritũ, nĩ ũndũ ũtangĩhoteka, tondũ ndũrĩ ũreka. No ũngĩka, no ũmenye atĩ ona hatikoragwo ũndũ gũkoragwo kũhana. No, rĩu no ngwendaga kuma point ĩno njuge atĩrĩrĩ. Ĩyo tweherera. Njuge, thĩinĩ wa njĩra ici igĩrĩ tũkũroraga Ezekiel 21 rĩ, nĩ harerwo atĩrĩrĩ, nawe we mũtongoria wa Isiraeli, nĩ Roma. Mũtongoria wa Isiraeli ũthamakĩire Isiraeli, ũthamakĩire andũ a mwene hinya rĩ, nĩ ũthamaki wa Roma. We mũtongoria wa Isiraeli o we mwaganu ũyũ, ũgurarĩtio nguraro ya gĩkuũ. Nĩ agurarĩtio nguraro ya gĩkuũ. Na nyamũ ĩyo, nĩguo rwĩmbo rũrĩa rũinagwo rũkerwo, nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere, ĩkĩringwo iringo rĩa gĩkuũ. Na rĩu ningĩ nĩ honu, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nĩwona? Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ Sayuni, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Njĩra icio igĩrĩ nĩcio tũrathoma. Nĩwona? Atĩ nyamũ ĩyo ya mbere ĩkĩringwo iringo rĩarĩ rĩa gĩkuũ. No rĩu ningĩ nĩ honu, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ ame? Nĩ amenye. Kũ nĩ ambĩte ĩkagũthwo. Ĩĩ. Yaringĩtwo ũthamaki ũyũ wa Roma rĩ, Yahshua oka rĩ, rĩrĩa Yahshua okire gũkũ thĩ rĩ, aria ũhoro, aheana ũhoro wa ma rĩ, aria ũhoro rĩ, nĩ aguraririe nyamũ ĩrĩkũ? Nyamũ ĩyo. Ũthamaki ũcio wa nduma. Ũkĩgĩa na nguraro. Arĩkia gũthiĩ rĩ, nĩguo rĩu njĩra ici igĩrĩ ciekire atĩa? Ciagĩire ho. Ciagĩire ho. Gũgĩũka rĩu rũhiũ rwa mũthamaki wa rũkĩarahũrwo. Njĩra icio igĩrĩ, ũhoro ũcio ekwaragia ũkĩgayanio. Ekũrutanaga ũhoro wa watho na ũira, wa nĩ maathani ma Ngai na ũira. No arĩkia gũthiĩ rĩ, maũndũ macio merĩ magayanio nĩ njĩra ici cigana? Igĩrĩ. Magayanio rĩ, magayanio rĩ, na magayanio nĩ mwaganu wa Isiraeli, nĩho arerwo atĩrĩ, njĩra icio igĩrĩ ciahonia nguraro ĩrĩa yuma ĩkũringĩtwo harĩa. Rĩu mũndũ ũrĩa mũgĩ, na mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ ũrĩa wĩna watho wa Yahweh na ũira wa Yahshua, ũcio nĩ ame, Nĩamenya. Ũcio nĩ aramenya ũguo ndĩraiga. Nona? Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ũyũ wagurario nguraro ya gĩkuũ rĩ, nĩwe ererwo ũyũ Roma, nĩwe ũrarĩrio akerwo atĩrĩrĩ, na we mũtongoria wa Isiraeli, o we mwaganu ũyũ ũgurarĩtio nguraro ya gĩkuũ, mũthenya waku nĩ ũgũkinyĩrĩire, nĩho tũrĩ, mũthenya waku nĩ ũgũkinyĩrĩire rĩu, Roma, mũthenya waku nĩ ũgũkinyĩrĩire. Ũhoro wa Roma nĩ njĩra icio igĩrĩ iria ithondekete, kiugo kĩa mbere gĩthondekete ũithiramu, gĩkaigithia mĩthigiti nyingĩ mũno. Aithiramu matikoragwo marĩ amwe, makoragwo me ngũrani ngũrani ta mĩthigiti maita matano. Aya, onao matikoragwo me ũndũ ũmwe atĩ no ũingĩre o harĩa wakora mũthigiti. Nĩ kũrĩ aithiramu metagwo Ahmadiyya, kũrĩ angĩ a Shia, Aya. nĩ kũrĩ Sunni, ĩni. Matikoragwo marĩ amwe. Ndamenya ũmũthĩ. Rĩu nĩ mahurunjũkĩte ta ũrĩa ũrona Christianity. Kwĩna kanitha ũyũ, Ũyũ. Kwĩna aya angĩ, ũguo. Na tondũ njĩra icio nicio cikoragwo andũ ma hĩndĩ ĩrĩa marahũthĩra sign ĩyo. Ĩĩ, nĩyo njũkĩte. Njĩra icio igĩrĩ rĩ, njĩra icio igĩrĩ rĩ, nĩcio ithondekete ĩno ĩtagwo the great Baphomet. Great, no Baphomet, great Baphomet. Met. Nĩona magĩka ũguo. Kara gaka kanene rĩ, nĩguo Christianity. Na ũyũ Christianity ũnyite wega, Ũchristianity ũciarĩtwo nĩ Messianic Jewish. Nako kanyamũ gaka kangĩ kanini ke haha rĩ, nĩko ũithiramu. Ndini ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ ti Christianity, na gaka kanini ũithiramu. Naguo ũhoro ũrĩa wa ma rĩ, nĩguo ũyũ wĩ haha warangĩrĩirio, nĩguo watho na ũira. Ũhoro ũyũ wa ma wagayanio maita maigana? Merĩ. Rĩu rĩ, haha hena ũhoro ũrarĩ verse 27 ĩkauga rĩrĩ, verse tũthiĩ 26. Mwathani Yahweh oigĩte ũũ, nĩ ngũkwehereria kĩremba ũcio mwaganu wa Isiraeli, eh? Ihinda rĩaku nĩ rĩkunyĩrĩire rĩa nawe we mũtongoria wa Isiraeli, o we mwaganu ũyũ ũgurarĩtio nguraro ya gĩkuũ, mũthenya waku nĩ ũgũkinyĩrĩire o ihinda rĩrĩa rĩa iherithania rĩa kũrigĩrĩria. Nona? Mwathani Yahweh oigĩte ũũ, nĩ ngũkwehereria kĩremba gĩaku kĩa mũtwe. Kĩremba gĩake kĩa mũtwe nĩ ũnene ũcio rĩu ũguo ineneheire andũ. Gĩaku kĩa mũtwe na ngũrute tanji. Maũndũ mothe nĩ makagarũrũka. Maũndũ mo mothe. Maũndũ mothe gũtirĩ na magatigo. Maũndũ mothe nĩ makagarũrũka na maticoke gũikara ta ũrĩa me gũtũire. Nĩ ĩretwo overturn. Overturn. Turn. Tondũ rĩu rĩrĩ, morutani maya nĩ mathamakĩire kĩ? Nĩ mathamakĩire thĩ. Roma nĩwe ĩhũthĩrĩte mothamaki maya merĩ kũhota gũthamakĩra andũ. Na he kiugo kĩu, ta rĩu ona no ũngĩenda gũthamakĩra andũ, menya Roma nĩ njũgĩ, ĩtagwo divide and rule. Ũhoro ũyũ ũyũ rĩ, mo divide, ma divide group ĩno ĩretwo Christianity na ma divide magayani kiugo kĩu kwage na aithiramu kwage na Christianity na matingĩiguithania kila mũndũ augaga niĩ ndĩ sawa, nona? Nĩ Muhammad, nona? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ona aya nake ũngĩ akauga nĩ Jesu, nĩ Jesu ndiye mambo yote ndani ya yote, Yesu ni yote ndani ya yote. Nake ũngĩ akauga rĩrĩ, la la ilaha Muhammad Rasulullah, la ilaha Muhammad Rasulullah. Nona? Yoka yani gũtirĩ ngai la nĩ Allah, gũtirĩ ngai tiga Allah hamwe na mũtũme wake. Koguo nĩ Muhammad na rĩu na Allah. Wa worship no Allah peke yake na mũtume wake Muhammad, nake Muhammad nĩ mũtume wake. Aya angĩ nao rĩ, nĩ Jesu ndani ya yote, Jesu niwe mothe, Jesu yote ndani ya yo ya yote. Ya yote. Rĩu rĩ, ũguo nĩguo ya dividire, ĩgĩtĩkĩra watho, aya magĩtĩkĩra watho makĩrega ũira, aya magĩtĩkĩra ũira makĩrega watho. Nĩguo Roma yekire agetha ĩhote gũthamaka, divide and rule. Rĩu rĩ, nĩherwo atĩrĩrĩ, kũroka gwĩka overturn nĩkĩ? Tondũ morutani maya merĩ nĩmo mathamakĩire andũ. Na overturn ĩrekwo atĩa? Ũyũ ũgũithio, maya maigwate, maya magũithio merĩ, ũyũ ũrũga ũrũgame, ũyũ ũrũgame. Nĩ overturn atĩ maũndũ mothe nĩ makagarũrũka. Rĩu nĩ ũgakora mũhunjia akĩhunjĩrio, tondũ mũhunjia ũrĩa ũkũhunjagia Christianity rĩu thaa ici arakĩigua akĩhunjĩrio na nĩ ekũhunjĩrio. By the way, haha nĩo ndĩrarĩtie hĩndĩ ĩngĩ ngaiga Yeshua augire atĩrĩrĩ, atĩ mweri, atĩ riũa nĩ rĩgekĩrwo, riũa nĩ rĩgekĩrwo nduma. Nduma. Nĩ kanitha. Nĩyo ĩkoragwo ĩkoragwo symbol yake ĩ riũa. Riũa. Na mweri nĩ ũgekĩrwo kĩ? Nduma. Nduma. Ũngĩthiĩ mũthigiti-inĩ rĩ, haha gacũmbĩrĩ-inĩ ũguo rĩ, makoragwo mekĩte ga crescent ũguo. Mweri nĩ ũgekĩrwo kĩ? Nĩ ũgekĩrwo nduma. Nĩ ũgekĩrwo thakame. Nona nayo riũa rĩkĩrwo nduma. Nĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩaragio nĩ kanitha rĩ, tondũ kĩna ũroma rĩ, nĩ gĩgekwo atĩ nĩ gĩgakorwo gĩtarĩ, nĩ gĩgakagithio kĩene hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa ma great revival ĩgekĩka. Great Karũgama. Ĩkarũgama. Na great revival rĩ, nĩ ũhoro ũrĩa wa mwene hinya ũrĩa warangĩrĩirio thĩ na ũkĩmenererio na ũkĩhunjio wĩ ta kĩndũ gĩtangĩhotekeka na ũkĩmenererio ũgĩcokio rĩ, nĩkuo gwĩtagwo kũguũranĩrio kwa mũrũ wa mũndũ, tondũ nĩwe kiugo kĩu kĩa mwene hinya, nĩwe ũhoro ũcio wa mwene hinya ũrĩa wa maathani na ũira, nĩ watho na Na ũira. ũira. Full stop. Maũndũ mangĩ zaidi ya hiyo rĩ, nĩmo metagwo matũhũhũ, nĩwona? Hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩcokio rĩ, nĩ ũigua hero riũa nĩ rĩgekĩrwo nduma, kĩrĩa kĩrĩa kĩrutanagwo nĩ kanitha gĩothe kĩgakorwo gĩ mũndũ nĩ akarigagwo, haiya, ngo gũtigwo, nĩwona? Akĩrwo mũithĩramu, hiya, onake no mwakũnjĩrio. Nacio njata nĩ ikagũa kuma igũrũ. Njata nĩ ahunjia kana nĩ amemerekia arĩa marahunjagia ha na arĩa marahunjagia ha. Rĩu rĩ, Ũcio makĩgwa rĩ, ũramakinya-ĩ. Tondũ wa rĩrĩ, mweri ũratuĩkire thakame, andũ mararũgana marauga nĩ Jesu ũracoka, njata ciagwa rĩu makauga atĩ Mweri rĩ, mweri gũtuĩka thakame rĩ, ũndũ ũcio ũtũrĩte ũguo. Matige matige kĩrĩa mweri eclipse no anga ĩkĩrĩ ya mbere gwĩkĩka. Rĩu ona hakĩrĩ na message ĩrakinyio behind that rĩ, ũndũ ũcio ũtũrĩte okuo kuma ta rĩu niĩ rĩ, ona ũyũ akĩrĩ anga ũndũ wa gatatũ kuona, ũyũ no nĩ ũndũ wa gatatũ kuona. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndonete ndĩ mwana ĩka ndarĩ class 5. Ona kwĩ hĩndĩ riũa rĩatuĩkĩte nduma mũthenya. Rĩu rĩ, Rĩatuĩkĩte nduma mũthenya. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kĩrĩ apart from gũkorwo rĩu maũndũ mau makĩoneka kĩrĩ, makĩoneka rĩ, ũndũ ũrĩa ũrarĩrĩrio nĩ gatũrũme nĩ Yashua. Nĩ spiritual. Ĩĩ, nĩ ũndũ na ngerekano. Wona araria ũhoro o ta mũnabii, tondũ mũnabii toguo tũrathomaga tũkaigua nyamũ icio inya, no nĩ kwĩragwo nĩ simba, nona ĩkerwo nĩ nini ũguo, ĩkerwo ĩrĩa ĩngĩ nĩ nduba, no ũgĩcoka gũikaranga ũkerwo rĩu ti simba, nĩ Aca. ũthamaki, nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadineza. Ona ũguo noguo Yashua akiuga riũa rĩ, hena ũrĩa araiga, kĩrĩra kĩrĩa kĩrutanagwo nĩ kanitha, kĩrĩa kĩrĩa kĩrutanagwo nĩ mũthigiti kĩa mweri, nacio njata nĩ ikagwa kuma igũrũ, nĩ hau ciuma. Ia thaa ici matiĩkĩrĩirwo mũno. Mabishopu, mabishop na mapastor, reverend. Na reverend nĩ rĩtwa rĩa mwene hinya. No nĩ makũbũrũ. Na kũbũrũ kwĩĩta ũguo. Na mababa, na baba mtakatifu. Na baba ya kiroho spiritual father. Nĩo aya me haha nĩ makagũa. Tondũ rĩrĩa matiragwa atĩ ĩhĩ nĩ ũhoro ũrĩa wario ũhoro ũcio ũraigua tũkĩaria wa watho kũ revive ũndũ warĩ ho ũkĩmenererio tondũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩmenererio gũkũ thĩ ta watho rĩu ona ũkĩaria wonekage we mũndũ wa divorce magĩũka kwĩra andũ matĩe watho wa mwene hinya. Caitani no oke akwĩra andũ ta rĩu tondũ reke njuge tondũ nĩ kũrĩ na andũ mũndũ aigua akĩaria antichrist, we wĩ antichrist. Antichrist arerwo atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa Thessalonike ĩkĩario akĩaria Paulo oigaga rĩrĩ ũcio mũregi watho nĩago nĩagoka. Niĩ ndĩ mũregi watho, niĩ ndĩtigwo ndĩrakũruta watho, niĩ na niĩ na mũhunjia no ũrarega watho. Niĩ ndĩroka kũruta watho wa mwene hinya, tũtĩe mwene hinya, twathĩkĩre mwene hinya. I am an antichrist how? Kaĩ atĩrĩrĩ antichrist nĩ mũndũ we against ũcio mareta Christ Yahshua nĩguo nĩ mũndũ we against Yahshua. Rĩu niĩ rĩ ndĩrakũruta ũrĩa Yahshua augire ũnjĩre ndĩ against atĩa? Niĩ ndĩrakũruta Yahweh akiuga na mũrũwe akiuga. Ndĩrakwĩra Yahweh akiuga Yahshua akiuga. Yaani ndĩrakwĩra ndĩrakũruta ũhoro ũrĩa wario na kanua ka mwene hinya ka Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ akĩaria watho. Agĩcoka akĩrekia mũrũwe gatũrũme mũhonokia agĩũka akĩhingia thirĩ wa watho ũcio kũrĩa kwarĩ na tondũ okĩte e gatũrũme agetha aihũrie harĩa harutagwo igongona. Nona rĩathĩnjwo kĩ ũguo agetha arutĩre ũira watho ũcio na ũcoke gĩkuũ gĩake gĩkĩre seal watho ũrĩkũ ũcio ũũ atĩ nĩ ũhũthũ wanjia kũrũmĩrĩra watho rĩ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ arĩ we. Nona wetĩkĩra gwathĩkĩra wetĩkĩra kũhingia kwanjia gwathĩkĩra thabatũ rĩ ũndũ ũcio nĩ ũrahotekeka rĩu na very simple tondũ nginya nĩ ũndũ mũrutĩre igongona nĩ Ngai we mwene, nĩ Ngai we mwene. Koguo watho ũkĩrutĩrwo thĩnjo watho guo mwene nĩ mwene hinya agetha rĩu mũndũ atigerio kwĩhokeka. Tũraremwo no kwĩhokeka tu, tũraremwo no kwĩhokeka. Kwĩhokeka nĩ atĩa? Ndũkaiye, tiga kũiya. Ũrahũrana na watho wa mwene hinya, ũrahũrana naguo, ũrenda ũiye tondũ ũraregana na watho. Rĩu niĩ rĩ ndĩrakũruta ũrĩa mũrũ wa Ngai aigire na ũrĩa ithe aragia. Ndĩ antichrist atĩa? Ũcio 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 ona atarĩ ke orĩte ona atoĩ Yahshua, atoĩ Yahshua no tondũ angĩmũmenya nũ rĩ angĩmenya nĩwe watho ũcio nĩwe kiugo kĩrĩa kiumaga kanua ka mwene hinya kĩrĩa gĩtũhonokagia, nĩwe ũhoro ũcio wa Ngai, mũrũ wa Ngai nĩwe ũhoro wa Ngai, na ũhoro wa Ngai nĩ watho na ũira. Angĩmenya ũguo rĩ no amenye niĩ kwanja nĩkĩo ndĩrakuonia ke nĩkĩo ndĩramũguũria, nĩkĩo araguũranĩrio mahinda-inĩ maya tafadhali. Erwo atĩrĩrĩ Mwathani aroigĩte ũũ, nĩngũkwehereria kĩremba kĩu gĩaku kĩa mũtwe. Thikĩrĩria ahunjia mabishop, archbishop reverend, nĩ mũkwehererio ũnene ũcio tondũ mwarutire andũ kwagararaga watho wa mwene hinya tondũ tandũ hamũmarute mũmarute kũhingia watho. Listen here. Nĩngũkwehereria kĩremba gĩaku kĩa mũtwe na ngũrute tanji. Maũndũ mothe nĩ makagarũrũka na maticoke gũikara ta ũrĩa megũtũire. Maũndũ matigũtũra ũguo mũrona. Reke ngwĩre mũndũ ũrĩa atĩ mũndũ kĩ? Mũndũ ũrĩa. Nĩwona ũguo ũrona andũ makĩigua watho wa mwene hinya wĩ mũritũ, ũmaritũhĩire makerwo nĩ mũritũ, makaigua wĩ mũritũ. Maũndũ nĩ maragarũrũka na maragarũrũka kũhĩtũkĩra hinya wa mũtũmbi. Roho wa mũtũmbi nĩguo ũkũruta wĩra, roho wa ma, roho wa maathani. Roho wa watho nĩguo ũkũruta wĩra, roho wa ũrĩa wombire igũrũ na thĩ nĩguo ũgũtũma rĩu ũguo tũroneka kaĩ ũguo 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 tũroneka kaĩ tũramenya ũguo karĩ ithuĩ tũrĩte rĩ, ũguo nĩguo mekuoneka ũguo morĩte, tondũ maũndũ mothe rĩu nĩ mekũgarũrũka na gũtigũcoka gũtũra ũguo kũratũire. Andũ marĩonaga watho wĩ mũhũthũ, makona kĩu mararĩrĩria gĩ kĩritũ. Maũndũ nĩ mekũgarũrũka. Githĩ andũ matironaga watho wĩ mũritũ? Rĩu overturn nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ manjie kuona watho nĩ mũhũthũ, rĩu mamenye arĩa nĩ ũhoro ũcio maragia nĩ mũritũ mũno wa nduma. Rĩu rĩ, tũthiĩ na mbere ndĩrĩkie haha. Akerwo rĩrĩ, nĩngũkũhe na handũ ndagacokera mũno. Tũgĩria ũrĩa mũnyinyi, ũrĩa mũnyinyi, tũgĩria ũrĩa mũnyinyi, onake ũrĩa mũnene nĩ nĩahomio o kũhomio. Atĩ bishop arĩa anini gũgũkĩra nĩo arĩa ũhunjagĩria. Ak. Nĩo kĩu kiugo ak. Na niĩ niĩ ndirĩ na ũru, no ndĩna ũru mũno kũrĩ aregi watho. Tũtingĩiguithania by the way. Tũngĩiguithania, tondũ mũregi watho akĩrĩ akĩrĩ caitani. Tũngĩiguithania atĩa na caitani tũnyuanĩre gĩkombe kĩmwe na caitani? Haya, tũgĩria ũrĩa mũnyinyi onake ũrĩa nake ũrĩa mũnene nĩ ahomio. Kũhomio nĩ marahomio, tondũ nĩkĩo ũraigua njata nĩ ikagũa. Ngainamania itũra rĩu, itũra rĩu morutani-inĩ macio merĩ, morutani-inĩ macio merĩ, Christianity and Islam, mekũinamanio nĩrĩo itũra rĩa confusion, nĩrĩo Babylon ya kĩroho. Ngainamania itũra rĩu, nĩwona rĩ kũinamanio overturn atĩa? Ona kĩnamba ndigana na example ĩyo. Haya, rĩu rĩ, ngainamania itũra rĩu, ndĩrĩinamanie, ndĩinamanie o kũrĩinamania, na rĩticoke gwakwo rĩngĩ o na atĩa, o nginya rĩrĩa hagoka ũrĩa wĩ na kĩhooto gĩa kũrigia narĩo, na nĩwe ngarĩhe. Ũcio wĩ na kĩhooto gĩa kũrigia na itũra rĩu nĩwe Mesia. Mesia nĩ aroka kũrigia na itũra, maũndũ mothe nĩ mekũgarũrũka. Nĩwona? Nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Yahshua okire, ngurubu icio igĩrĩ waigua rĩ, morutani macio merĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Yahshua okire agĩũka agĩciarwo kũrĩa Bethlehem rĩ, oka rĩ, nĩ kwagĩire na mũgayũkano. Gũkĩgĩa na mũgayũkano haha, andũ a mbere makiuga ũcio nĩwe Mesia, nĩo metagwo Messianic Jews. Messianic Jews. Ĩyo nĩ ngurubu ya mbere ĩrĩa yũkĩte ĩgaciara Christianity. Christianity, kiugo kĩu gĩciarĩtwo kuma na kũu Messianic Jewish. Ĩyo ĩkĩamba kuga nĩwe Mesia. Gũgĩcoka gũgĩkorwo kwĩna ngurubu ĩngĩ nayo ĩkiuga ca, tiwe Mesia, nĩo metagwo Judaism. Nĩkĩ? Tondũ ũrathi-inĩ twathoma nĩ tũraigua Mesia, watho-inĩ twathoma Mesia ndati wa gũkua. Mesia ndagakua. No hena ũrathi maita merĩ. Ũrathi wa mbere hena ũrĩa ũrakua wĩ thĩinĩ wa Isaia 53, na nĩwe gatũrũme, nĩwe Yahshua. Na hena ũngĩ ũtarakua, ũrathi ũngĩ wa mũndũ ũngĩ ũtarakua, ũrĩa ũkũga kũria na itũra rĩrĩ, na ũcio agoka kũhũra, agoka kũnina thũ. No ũrĩa ũrĩa wa Isaia 53 rĩ, ũcio nĩ wa kũhũrwo na mehia, nĩ ũndũ wa iboko iria ahũrirwo nĩ tũhonaga. Ũcio nĩ Yahshua, ũcio nĩwe nĩwe mũhonokia, nĩwe ũhoro watuĩkĩte mũndũ, the word became flesh, ũhoro ũkĩoya mwĩrĩ. Rĩu hena ũrathi ũcio, na hena ũrathi wĩ thĩinĩ wa Isaia 11. Ũrarĩrĩria igũrũ rĩa mũndũ ũkahũrwo, ya mũndũ ũgoka kũraga thũ na mĩhũmũ ya kanua gake, nĩwe Mesia? Ũcio ti wa gũkua, no ũrĩa wĩ Isaia 53 nĩ arakua. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa watho-inĩ nĩguo kũhana. Hĩndĩ ĩrĩa okire ũrĩa agĩkua ũyũ woka rĩ, agĩkua rĩ, Messianic Jews mahunjia nĩwe Mesia makiuga nĩ agoka rĩngĩ rĩa kerĩ. Nona nĩwe ararĩ Mesia, no rĩu arambire gũka e gatũrũme, rita rĩrĩ rĩngĩ narĩo agoka e e mũrũthi, agoka kũninana. Koguo harĩa arambire gũka e gatũrũme, haha naho agoka kĩriko kĩa na answer ĩyo. Haha naho agoka wa kũninana. Ĩyo nĩ answer ya mbere. Answer ĩyo rĩrĩa yaheirwo Judaism makiuga ca ĩĩ na makiuga ĩhĩ ũyũ rĩ Tiwe. Tiwe nona ũyũ tiwe Mesia ũcio rĩ. Karatathi kau ka Isaia 53 rĩ, Isaia 53 rĩ, gakoragwo kanyitĩtwo atĩa? Gakoragwo kanyitĩtwo ũguo, gakoragwo kahingĩtwo ũguo nĩ Judaism. Ndĩraria ũndũ wĩho ũmũthĩ. Gakoragwo kahingĩtwo atĩa? Ũguo. Nĩ makoragwo metereire answer ya rĩrĩ, ũcio nũ? Ũcio No. nũ? Na nĩyo etereirwo answer ĩyo agetha kĩhonia gĩa thĩ kĩoneke. Ũcio nũ? Yahshua ũcio gatũrũme ũcio nũ? Nĩwona? Gwatigwo kũhana ũguo rĩ, nĩ herĩtwo thĩinĩ wa Zekaria. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio. Thĩinĩ wa Zekaria rĩ, nĩ herĩtwo atĩrĩrĩ, he rũhiũ rwa njora rũracomorwo. Zekaria 13. Rũhiũ rwa njora rwacomorwo atĩ we rũhiũ rwa njora comorera mũrĩithi wakwa, ringa ng'ondu, ringa mũrĩithi nacio ng'ondu Ng'ondu ihurunjũke. Ihurunjũke. Nona mũrĩithi nĩwe kiugo kĩa mwene hinya, nĩwe Yahshua. Mũrĩithi nĩ Yahshua. Mũrĩithi nĩwe kiugo kĩa mwene hinya. Kiugo kĩa mwene hinya rĩ, he rũhiũ rwa comoro, nĩguo rũu twathoma rũrĩa rũcomorio thĩinĩ wa Ezekiel 21 kwanjia 18. Rũhiũ rũu rwa njora noguo rũrario nĩ Zekaria rwa comoro, kiugo kĩa ringo kĩagayanio, sawa? Kiugo kĩa mwene hinya kĩa ringo nĩkĩo mũrĩithi. Kiugo kĩa mwene hinya kĩa ringo Kĩagayanio. Kĩagayanio. Githĩ gĩtiuma watho na ũira? Kĩagaya Kĩagayanio. Ringa mũrĩithi. Ng'ondu ihurunjũke. Rũhiũ rũrũ rwa comoro rwa njora rĩ, thĩinĩ wa Zekaria 13 rĩ, nĩguo rũhiũ rũrũ rwa mũthamaki wa Babuloni. Nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩa ũthamaki wa Babuloni, kĩrĩa kĩa ũthamaki wa gĩkĩ gĩkumĩte bũrũri ũyũ wa nduma. Nĩwona gĩacomoro rĩ, kiugo kĩa nĩ kiugo kĩa mwene hinya, mũrĩithi aringo nacio ng'ondu ciahurunjũka, gwatigwo ngurubu igĩrĩ. Ya mbere yauga nĩwe Mesia, yora, tondũ kuga ũcio nĩwe kiugo kĩa mwene hinya. Mesia nĩ mũndũ wĩna kiugo kĩa mwene hinya. Mesia nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta, sawa? Mesia nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Yahshua ti mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Yahshua nĩwe maguta. Maguta. Yahshua ti mũndũ wĩna kiugo. Nĩwe kiugo. Nĩwe kiu Kiugo. Nĩwe kiugo. Rĩu ĩ kwahurunjũka atĩa? Githĩ kiugo gĩtia ringo? Kiugo kĩa ringo rĩ, kwagayũnũka maita merĩ. Ngurubu ya mbere yauga nĩwe Mesia, yora. Nao andũ a ndũrĩrĩ moka mahunjĩrio nĩ Messianic Jewish, moka mahunjĩrio tondũ matiũĩ watho rĩ, andũ a ndũrĩrĩ mahũra makobi, ĩĩ ĩĩ, nĩwe Mesia, mahũra mako Makobi. Kiugo gĩkĩ kĩngĩ gĩakora Judaism nao rĩ, mero na nao mero nĩwe Mesia rĩ, Judaism rĩ, ma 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 marega mamũrega rĩ, nona mamũrega, nona marega nĩwe Mesia na ũndũ wa watho na me sawa, nona no makararia ciugo cia ũcio wokĩte Isaiah 53 ũguo no mo makorwo nĩ morĩte. Koguo Andũ othe thĩ makorwo nĩ morĩ. Nĩ morĩte. Nayo nduma ĩyo yanene nĩ ũnyite wega. Ndũrĩrĩ-inĩ rĩ, Isaia nĩ Isaia 66 yaugĩte rĩrĩ, he handũ harauga atĩrĩrĩ, atĩ nduma nduma ndumanu nĩ nduma nĩ ĩkahumbĩra thĩ, nduma nĩ ĩkahumbĩra thĩ, sawa? Nayo nduma ndumanu ĩhumbĩre ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ-inĩ nĩ nduma ndumanu, sawa? No menye ndũrĩrĩ-inĩ ici rĩ, nĩ icoka cierwo nĩ Mesia, nĩwe Kristo, Jesu nĩwe Kristo, eh? Rĩu ti Kĩngiriki, Yahshua nĩwe Mesia, mahũra makobi, manjia kũhunjia atĩ nonsense. Nyita wega. Eh? Tondũ moka mera ũguo kwagĩa nduma ndumanu, tondũ andũ acio marega watho wa mwene hinya na maga gũtaũka ũrathi. Mauga mena ũrathi, nĩ mawĩtĩkĩra, nĩ metĩkĩra ũhoro wa ũira, no marega, maga gũtaũ Gũtaũka. Nao aya angĩ rĩ, meka atĩrĩrĩ, marega marega ũira. Nĩwona? Onao makorwo morĩ. Morĩte. Thĩ yothe ĩgĩtonya gĩterengeinĩ kĩu. Nĩkĩo Yahshua aragia akaiga thĩinĩ wa Mathayo 12 na kũu kĩanda, akauga atĩrĩrĩ, atĩ ũtheri na thĩinĩ wa Johana andũ arĩtie akaiga ameraga ũtheri nĩ ũtigaire ihinda inini rĩa gũikara na inyuĩ, thengai thaa ici kwĩna ũtheri, nduma nĩ ĩro Nĩ ĩroka. Ĩyo nduma nĩyo nduma ndumanu ya kwa ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ nĩo moka mahunjĩrio ũhoro nĩ Paũlũ. Ndũrĩrĩ-inĩ nĩ tiwe mũhunjia wa ndũrĩrĩ-inĩ, nĩ tiwe watũmirwo kũrĩ mataifa, no kũu naigua nĩ nduma ndumanu ĩkahumbũra kũu. Nduma ndumanu kaba thĩ, tondũ nĩkĩ? Nĩkĩo waigua nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ gĩa Ithe witũ. Ihiga rĩu rĩaigirwo Sayuni. Sayuni, eh. Ihiga rĩu nĩrĩo ũhoro ũyũ ũraigua tũkĩaria. Nĩrĩo ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki, nĩrĩo rĩgacoka gũtuĩka ihiga inene rĩakwa. Rĩa kwene. Nĩrĩo watho na ũira. Sawa? Nĩ ũhoro wa watho na ũira nĩguo ihiga rĩrĩa rĩa koine. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki, magĩthiĩ magĩaka na kĩrĩra kĩngĩ. Aki acio rĩu ihiga rĩu mareire nĩrĩo rĩgũcoka finally rĩkorwo nĩrĩo rĩrarĩra. Rĩu ĩ, kũu ndũrĩrĩ-inĩ nĩkuo ihiga rĩu rĩkamemenda ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ-inĩ nĩkuo kwakithio ihumbu, makanitha, magongona maingĩ mũno, makanitha maingĩ mũno. Ona na thĩ rĩ, reke ngwĩre, kaba mũndũ ũtathiaga kanitha, tondũ mũndũ ũtathiaga kanitha rĩ, no ahote kũmenya nĩkĩ ndĩraiga ihenya. Nĩkĩo ũraigua thĩ nĩ ĩkaihũra nduma. Thĩ rĩ, to andũ aya arebi, eh, rĩu andũ matathiaga kanitha, andũ arĩa mathiaga kanitha nĩo maretwo ndũrĩrĩ-inĩ, nyũmba icio cia ndũrĩrĩ ciothe. Ti nyũmba atĩ cigoka atĩ kuma ti kĩhiga gĩkauma igũrũ, tondũ metaga kĩhiga kiumĩte igũrũ nĩ kĩroka. Matuĩre na na andũ aya metagwo metagwo astro kĩ whatever. Kĩhiga kĩroka gĩũkĩte kũringa. Ũrona? No rĩu ĩ, tondũ nĩkĩ? Ũhoro ũyũ tũraria rĩ, nĩ ũrarorera mũno mũndũ wĩ kanitha-inĩ kana wĩ mũthigiti-inĩ. Wona? Nĩkĩ? Tondũ ũhoro ũcio nĩ arabatara mũndũ ũcio ambe arekie kana one kĩrĩa anyitĩte tikĩo, arekie na ndarenda gwĩtĩkĩra. Na tondũ ndoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ na atũire atoĩ Ndoĩ. na ndamenyaga atĩ ndoĩ. Nĩwona? Rĩu rĩ, kuma hau rĩ, nĩkĩo tũraigua atĩrĩrĩ, kũu ndũrĩrĩ-inĩ ndakwĩra nĩ ũhoro-inĩ wa ndini. Sawa? Nĩguo kũiyũire nduma ndumanu ndini-inĩ. Nakuo thĩ rĩ, nĩ nduma tu. Ĩyo no ĩmwe, no harĩa nĩ nduma ndumanu. Nĩ ihenya mũno aigue ũguo ndĩraiga. Yahshua nĩ augire, Happy are the spiritual poor, for the kingdom of heaven is theirs. Tondũ happy are spiritual poor nĩ mũndũ ũtarĩ na ũhoro ũngĩ arĩa aiguĩra. Nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa kĩngĩ aiguĩte. Nĩ ekũhota kwa kũiyũkia ũhoro ũyũ tũraria. Na nake mũhunjia ũrĩa ũkoretwo akĩhunjia kũrĩa angĩhiũhaka kũhiũkia ũhoro ũyũ wa watho na ũira, ambĩrĩrie kũũrutana, atuĩkaga wa ma. Mũndũ angĩkorwo ndarathĩkagĩra watho, arahunjĩtie maheni, anjie kũhunjia ma, mũndũ ũcio atuĩkaga mũnabii wa ma kana mũhunjia wa ma. Ona bicobu angĩgarũrũka ambĩrĩrie o hau arĩ, ambie kwaria ũhoro wa watho na ũira, arĩ ũguo athiĩ arute andũ watho wa mwene hinya, atuĩka wa ma. Koguo ndangĩkorwo na thĩna nake. Ti rĩtwa pastor tũkoragwo na thĩna, ndĩna thĩna narĩo, ti rĩtwa bishop ndĩna thĩna narĩo. Ndĩna kĩu gĩtagwo ũbicobu, kĩu gĩtagwo ũpasta nĩkĩo ndĩna thĩna nakĩo. Rĩu rĩ, tondũ rĩrĩ nĩkĩo gĩtũmĩte andũ magararithio watho wa mwene hinya. Koguo niĩ ndirĩ na thĩna atĩ na rĩtwa pastor rangi. Ehe. Rĩu nyita haha tũkĩrĩkia. Nyama. Mathaa nĩ matũhũrĩte cenga biũ. Rĩu nĩho ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa ithuothe tũcokerere Mũtũmbi. Nĩ tũcokererei Mũtũmbi. Nĩ tũinei ũrĩa aigire tũinage. Atĩa? Tũine rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme. Tũhingie watho. Na to kwaria na kanua nĩ mũndũ auga watho na ũira. Niĩ njaragia ũhoro wa watho na ũira. Acoka ndekaga. Akahana o Mũfarisai ũrĩa maragia no matiĩka matiĩkaga. Koguo angĩkorwo ũraria ũhoro wa watho, athĩka. Angĩkorwo nĩ ũiguĩte nawe, ti na nĩ watho na ũira. Tondũ Yahshua rĩ, tondũ Yahshua rĩ, nĩwe kiugo kĩu kĩa mwene hinya. Nĩwe watho na ũira. Na hĩndĩ ĩrĩa ũngĩregana na ũhoro ũcio, nĩ kũrega warega mũrũ wa mũmwe wa Ngai ũrĩa angĩkũhonokia, tondũ watho nĩguo ũhonokagia mũndũ kuma ha? Mehia-inĩ. Mehia-inĩ ti wagari wa watho. Rĩrĩa ũngĩrwo ndũkaiye rĩ, githĩ ndwathengio harĩa wĩhia-inĩ? Githĩ ndwahonokio? Ũngĩrwo ũngĩrwo ũtĩe thoguo na ũtĩe thoguo na nyũkwa rĩ, nĩguo matukũ maku maingĩhe rĩ, wamũtĩĩa rĩ, watho ũcio rĩ, githĩ ti watho? Wotĩĩa rĩ, githĩ ndũkũhonokagia kuma he kĩrumi? Nĩguo? Rĩu ĩ, koguo nĩkĩo the word of Yahweh, it is the one that save us. Kiugo kĩa mwene hinya nĩkĩo gĩtũhonoka, na kiugo kĩu kĩa mwene hinya nĩ watho na ũira. Watho ndũtuaga mũndũ ngombo, watho nĩ kuohora wohoraga mũndũ ũkombo-inĩ. Atĩa? Ũkuohoraga ũkombo-inĩ wa mehia. Ũkombo-inĩ wa mehia. Rĩu wakorwo wĩ ũkombo-inĩ, mũndũ wĩ watho-inĩ akorwo ũkombo-inĩ sawa, e ũkombo-inĩ wa atĩrĩrĩ, ndangĩhia. Wona? Mũndũ ũcio ndangĩ? Ndangĩhia. Ndangĩhia. Ta rĩu ũngĩoha ng'ombe rĩ, wohe ng'ombe kũgũrũ rĩ, githĩ ndũmĩohaga ĩrĩage o hau? Ũgathiĩ ũkamĩoha harĩa ĩna irio njega, ĩrĩage oro hau. Githĩ we tiwe ũmenyaga hau nĩho hau nĩho ng'ombe ĩyo ĩngĩrĩa ĩhũne? Rĩu naguo watho wa mwene hinya ũkuohaga ndũkehie. Sawa? Ũkuohaga ndũkehie. Koguo ũgakũhonokia kuma he me He mehia. He mehia. Ũgagũ set free na mehia. Nĩho ndĩrenda kuga rĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa tũbatarĩte gwĩka rĩ, nĩ twathĩkĩre maathani ma Ithe witũ, na maathani make matirĩ thĩna, nĩ mahũthũ, watho nĩ mũhũthũ, watho nĩguo ũtũmaga mũndũ atũre muoyo. Hatarĩ kiugo kĩa mwene hinya tũtingĩtũra muoyo. Hatarĩ kiugo kĩrĩa kiumaga kanua ka mwene hinya, nakĩo nĩ watho, nakĩo nĩ watho, kiugo kĩrĩa kĩa direct nĩ watho, na kiugo kĩrĩa kĩa indirect nĩkĩo ũhoro wa ũira. Tũgakorwo tũthambĩtio na nja, tũgathera na nja, na tũgathera na thĩiniĩ. Njuge atĩrĩrĩ, rekai ithuothe tũtuĩke atĩ nĩ tũkũina nyĩmbo na igĩrĩ. Mũhunjia, nĩ wenda gũtũra muoyo, nĩ wenda ndũkagwe, ina rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme. Aria ũhoro wa watho. Na ũira. Aria ũhoro wa watho na ũira. Nĩ kũrĩ na ũgwati ũrakora thĩ ĩno. Nĩ kũrĩ na nduma ĩgũkora arĩa aregi a kiugo kĩa Mwene Hinya. Nĩ kũrĩ na ũgwati wĩ mbere. Nĩ kũrĩ na ũgwati mũnene wĩ mbere na mũninani nĩ arĩkĩtie kũheo rũhiũ thĩinĩ wa Ezekieli kenda arute wĩra ũrĩa ũrĩ wake. Koguo we ũtathĩkagĩra mũtũmbi anjia kũmwathĩkĩra ihinda nĩrĩo rĩrĩ rĩa kwanjia gwathĩkĩra watho ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ndũrahitaji ũthiĩ kanitha nĩgetha wathĩkĩre mwene hinya. Ndũrahitaji ũthiĩ mũthigiti nĩgetha wathĩkĩre mwene hinya. Ndũrahitaji ũthiĩ nyamũ-inĩ ici ciĩtagwo ũrĩa cia ũgĩkũyũ ũndũire-inĩ nĩgetha wathĩkĩre mwene hinya. No thingira atĩ nĩgetha ũtuĩke nĩ wathĩkĩra mwene hinya, ĩhĩ ũrahitaji gwathĩkĩra mwene hinya arĩ o harĩa ũrĩ. Kĩũria gĩothe ũngĩenda kũria no ũrie namba yakwa ya thimũ nĩ 0742 044 430, 0742 044 430. We waigua itanaria ũrĩa gũtabatiĩ, we waigua itanaria ũrĩa gũtabatiĩ, thiĩ na mbere na kũigua tondũ nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa kũigua ũrĩa ũtendaga kũigua. We waigua ndaria ũrĩa kũrĩ, ikara kiugo-inĩ kĩu ndũkae kũhĩtwo nĩ thũ. Mũhunjia na arĩa angĩ othe mehĩtanagia na mwene hinya ihinda rĩanyu rĩa arĩa mehĩtanagia na mwene hinya no tiwe matungatagĩra nĩ ithiru. Thayũ thayũ. Wow. Njuge nĩ ngatho na ndikwenda kuongerera ciugo icio. Namba ya guest kama kawaida ngwĩkagĩrĩra haha thĩ. Na niĩ wenda kũnjarĩria namba citũ nĩ tũgwĩkagĩrĩra haha igũrũ. Tuma na Anne Gachau Media, Wise Fighters na Ngatho TV nginya twĩrĩgane. Shalom, shalom, shalom.